Kiumia kimwe kuma mutino wa MWARAHO Maai Mahiu wahanĩka, mĩhang'o ya ũthaitĩri no ĩthiĩte na mbere ĩgĩtongorio nĩ mbirarũ cia KDF, ĩndĩ namba ya ikuũ nĩ yambatĩrĩte. Ũmũthĩ MIIRI nĩ ĩthikũrĩtio, rĩu namba ya arĩa makuĩte gĩkinya 58. Kuringana na gavana wa NAIKURU Susan Keka, ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya gũthamia arĩa mahutĩtio kuma kambĩ ya Ng'e ya secondary nginyagia nyũmba cia mĩkomboro, andũ 32 matiũĩkaine kũrĩa marĩ, ĩndĩ KDF no marethana nao. Initially it was 55, became 56 for a reason there. Now we have the 2, so we have 58 confirmed dead. We still have 32 missing, but obviously when the 2 are identified, perhaps the number will reduce to maybe about 30. Kaunti-inĩ ya Baringo, andũ 300 marĩ ũgwati-inĩ thutha wa njũĩ cia Pekera na Waseges kuna thingo. Wadi-inĩ ya Muchongoi, andũ nĩ metharĩte kuma mĩciĩ yao nginyagia cukuru wa Sandai, gũkũ na arĩmi magĩtara hathara irio ciao gũthererio mĩgũnda-inĩ. Tunasema hii ni maajabu kwa sababu manyumba zaidi ya 300 imeenda. Watu wametoka kwa manyumba yote. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ĩno rũrĩtie andũ mathame amũkũrekwo mbura ĩkũringa thikũ 10 kĩrũmanĩrĩrio. I'd like to tell our people, move to higher grounds to avoid the challenges that come with the flooding situations. And we also want to tell the people that some of our rivers have changed course. Kaunti-inĩ ya Kisumu gĩcigo-inĩ kĩa Ahero, ceceni ya borithi ya Ahero yarahĩte ũndũ mĩhang'o ĩrũgamĩte, kuona rũĩ rwa Nyando nĩ runĩte thingo na njĩra nene gũkĩringithanio na imera cia nahau kabere, na rĩu borithi matirĩ na gwa gũkoma. Gĩcigo-inĩ gĩa Kariobangi kaunti-inĩ ya Nairobi, cukuru wa gũthaitĩra ciana wa Solmas ũhocetie mwĩhoko wao kũrĩ andũ a wendi mwega, mabuku ma ciana ici ona gwa gũkomera kwanangĩtwo nĩ MWARAHO. Gavana Johnson Sakaja akoretwo akĩmarehera irio hiu, kuona ona kĩrĩa marehithĩire thito-inĩ nĩ kĩanange. Ofisi zetu zimejaa maji, vitabu zote zile tulipewa donation zimeharibika zote. Materials zimeharibika, mablanketi ukiziangalia tunaanika hazikauki. Chakula tulikuwa nayo kidogo ikaharibikia kwa stone kwa sababu nyumba ilikuwa ikinyesha juu na chini. So tunaomba wahisani wema watukumbuke. Maya magĩthiaga na mbere Archbishop mũnene wa kanitha wa Catholic Mombasa Martin Kivuva nĩ oretie thirikari thundũre njĩra cia kũgetha maĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura, itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ng'aragu matukũ-inĩ magoka. Kwamba kuna uwezekano wa planning of jinsi maji na mito inavyowekwa kushikilia yale maji yawe mabawa makubwa ya maji ya mimea, ya irrigation, na pia mambo kama kutumika kwa kutengeza pia umeme kama tunavyoona dams zetu. Kivuva athiĩte na mbere kuga mbura ĩno nĩ gĩthomo kĩiganu kũrĩ thirikari haragĩrĩria kĩgĩna kĩa ũthaitĩri, akiuga maya ti mahinda ma kuorotana kuona Kenya mathiĩte na mbere kũnyamarĩka. Ala kulaumu, tusaidiane karibu kwa karibu. Kama kanisa tumeomba Wakristu na washikadau wetu sote mbalimbali tuchangie chakula. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.